riu yahota gukorwo riu ni gugithondekeka weru no tukoretwo tutena kamiti ya IBC okuma hindi ya githurano hindi ria gwatwikire aria amwe ni maregana na aya angi atatu nao makirikia ihinda ria utungata magigithie Chebukati aya angi nao magititimurwo mathurirwo tribunal makiona kaba kweheria angi ta maciti makiuga ni mekugeria gwithitura no gwithitura haha rio wira wa Fred Mahamurithi tugikorwo tutena kamiti ya IBC riu ni gugithondekwo ni wega no tatigana maundu ma kamiti ino ya IBC ni kuri na kaundu gaka riu karakiario to president ni aroigire ni undu wa maundu ma makoretwo magithii na mbere na bururi-ini ni kwetwo na mateta ni gukoretwo na mwambururuko ati ni gukwambiriria miario minene iria yageirwo kene ni andu a ikiro tofauti miario minene ya kibururi gucia ni kwambiriria muthenya wa Monday ne guthie thikũ ithathatu na nigetha undu uyu hihi ndugagitungio uregani ni ndikuratwikire ati mundu wothe guthie miario no gukua murigo wake wa kimbeca ndegwe kurihirwo macebecebe ni thirikari andu ni marareka kaundu gaka gwenda kuigua woni waku bururi wothe ukiaraniria undu ucio no ko wi muri mheshimiwa wa mbere njuge ni mwagithio ni Savia Kigathe Savia ni Kigathe na njira ona kena jacket igire ngari-ini mundu kwenda gaikara sawa njuge atiriri gatonye hingo rĩu president aria horo wa ati ni tukugĩa na mĩario ya kĩbũrũri na kambia muthenya wa Jumatatu na araiga andũ arĩa othe mekwenda gukorwo makĩinjira mĩario meyandĩkithie by muthenya wa gatano kiumia gĩkĩ that is okay nĩ ndaiguire ndamaka mũno na ngoro yakwa ĩragĩa na kĩeha kĩnene mũno tondũ nĩ ndĩronire president way out of touch na reality ya maũndũ marĩa mahana bũrũri-inĩ tũngĩtua kũria ũhoro wa kwarĩrĩria ũhoro wa thĩna wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thĩna wa bũrũri ũyũ to begin with na thina wa bũrũri ndũrabatara mũcemanio na ũrĩkũ kũũmenya tarĩu for example nĩ tũrabatara mũcemanio kũmenya intern doctors nĩ marenda kwandĩkwo nĩ tũrabatara mũcemanio kũmenya ũguo nĩ tũrabatara mũcemanio kũmenya thina wa bũrũri nĩ corruption na tũbatiĩ gũkorwo tũkĩoha andũ arĩa corrupt nĩ tũrabatara mũcemanio gũkorwo tũkĩmenya atĩ gĩthomo system ĩrĩa tũratũmĩra ya gũthomithia ciana citũ especially cia university ti njega nĩ tũrabatara mũcemanio gwĩka ũguo nĩ tũrabatara mũcemanio kũmenya mohoro wa magoti andũ matiramenda we don't need meetings in fact reke ngwĩre kĩndũ kĩrĩa ndĩronire ira na he mũndũ ndĩronire wa comment kaũndũ mũndũ ndĩronire tagwo member wa comment kaũndũ mbica ĩrĩa ĩrahũrirwo thutha wa president marĩkia gũcaina bill ĩyo na mahũrwo mbica marahũrĩtwo mbica we mũndũ ũgwĩtwo Raila kahũrwo mũndũ ũgwĩtwo speaker wa bunge cierĩ kahũrwo majority leader Kimero Ichung'wah ndĩ acio othe mũndũ ndĩronire andĩka atĩrĩrĩ ũyũ thĩna witũ wĩ mbica-inĩ ĩmwe thina wa bũrũri wĩ mbica-inĩ rĩu ĩmwe because kĩrĩa kĩratũma tareke nyambe gũcokia thutha hanini ngwĩre ũrĩa kũrathiĩte na mbere last week kwĩ njĩra ithatũ gatonye mũndũ arata maita matatũ mũrata wa mbere nĩ mũrata ũrĩa wa ma a true friend na matiko marĩ aingĩ in fact ũngĩkorwo nĩ ũrĩa arata ama aingĩ biũ nĩ atano ĩyo korwo nĩ ũrĩa arata arĩa a biũ ama wĩ na aingĩ mũno atano nĩ kũrĩ rĩrĩ mũndũ ũngĩ ũtuĩkaga mũrata waku nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tondũ we nĩ ũrĩ rori nake nĩ arĩ rori koguo yake wĩra angĩkorwo na wĩra mũingĩ nĩ aheaga yaku wĩra koguo ũrata wanyu mũnyitithanagio nĩ rori koguo ũmwe ngĩendia rori ũrata wanyu nĩ weka atĩa nĩ wehera haya nĩ kũrĩ ũrata wa gatatũ ũkoragwo atĩ niĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama nĩ thũ yakwa na wewe Gatonye Gĩkama nĩ thũ yaku koguo ithuĩ tũgatuĩka arata tondũ twĩna thũ ĩmwe nĩwanyita thĩna ũrĩa wĩkuo bũrũri ũyũ nĩ atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa ũronire kwagĩa na mĩkora ĩrarĩ street-inĩ yainjira kĩrĩa-inĩ kĩa Gen Z ũrĩa kũrathiĩte nĩ atĩrĩrĩ ndiũka nĩ rwakora brothers igĩrĩ ikĩrũa woka kũmateithũra na makamba makanyitana makũhũre o makũhũra magacoka magathiĩ na mbere na mbara ciao ũguo nĩguo thirikari ĩrekire andũ aya nĩ ũndũ wa greed yao ya power na gũkorwo mendete power na kũmenya mahinda nĩ makinyu na kwĩna generation ĩtaramakinyithia thĩ ĩrĩa makũrĩire maitho nĩgetha wathani mwega woneke mĩkora ĩranyitana ĩrĩa ĩtũraga ĩrũaga ndwanyita tondũ common enemy nĩ Gen Z nĩguo kana andũ rĩrĩ mangĩmatunyũkithia Raila ũrĩa ũreragwo nĩ mũrogi mũthenya ũngĩ ũrĩa twĩragwo nĩ mchawi na kĩ rĩu nĩ atuĩka mũrata tondũ wa rĩrĩ hakĩgĩa na mũndũ wĩna bata na nyama ĩno yakĩoneka ta hagĩa na threat yayo rĩu koguo nginya thũ nginya andũ arĩa matarĩega rehei haha twambe tũnyitanei tũkorwo twĩ kĩongo kĩmwe tondũ rĩu haha nĩ kiunanire na nyama nĩrenda gũthiĩ yothe
ndona thinking yao matirona ati Gen Z marenda wathani mwega utari na corruption marenda utorio kugite haha ohoro wa makambuni maitu gukorwo magithere manigetha andu mone mawira matirona andu aya morotereirie wathani mwega o hakiri ciao ni riri ni uria indo ciao na hinya wao na wathani wao o uria mamenyerete wa gwika maundu matekurio kiuria ni mundu uria uteguthie kio nikio maragitira nikio riri riu mbwe na hiti na miruthi na ki cie mucamanio umwe na ciothe ni iraiguithania ugakora mburi ni cirire na hiti na be mucamanio umwe tondu bururi githaka ni kiambirie kuhia okay githaka kiambia kuhia riu mucamburi ng'ondu na hiti so ni survival ya political elite the political elite ni survival ya maretha ndareke ngwire undu umwe the make ndu gitagwo out of touch na reality in fact mahinda maya president uria ngireka ni kuhijia maundu maria andu aya maraiga tawo ni maundu genuine ni maundu genuine no ti guthie kugeria kunyitana nigetha mweherere na mahitia no gutiri muthenya urari ni urangenirie mwega ntaira Raila Odinga ni arakamire out for who he is na ndiko Gen Z maraigire tiriri we kwanja twakwirite wikare mucie no muthi ni weka wega ni werehe uyo na nie wewe party ya thu ira turakorwo tugika atia tukihura koguo tukiuga horo wa reject na sijui who must go o ni party yake na ndiko ndakwirie Raila ni akorire at the wrong time ya history ya bururi uyu Raila agikora handu hari atabatie okay kejigwe woni wa kiri meario eno rita na rero rayo ile atia kejuga tere hau gerera hau muheshimo ikonyaro igari ngwiciria kahinda ka Raila Odinga ri on everything has an expiry, has its time. Nitwa muthurire na ni ndiroiga na ngiroga mari ngihie no ngamuthura koni akirugama no the reality of the issue ni ati kahinda gake riu kara overtake ni generation ino iriho na ugo muheshimo aroiga generation iria irathana kana iria tuire yathanite irageria kwe preserve na uti kindo ikawa kire kiuru ukigeria kwe preserve kwe honokia hari kirinde kiriho kiumirite guka kumunina tondu kihariirie kuruta andu aya othe to the last man na ni kirinde kiho kinini gya ciana nini ito iriri gitundukira uhoro wa macani na kahua na ki na nyita maya tugitura twira kwa tiriri macani na igwa na ni tuongereire mbeca cia igwa ni ikuongererwa icio matiui marenda kweheria na marenda kana ria njiriga gukundagira ona no meherie for fun no makurute ona gutari undu wikite giti-ini kiu o makene tu tondu no imathie no reke njugi atiri bana gatonye riria uraigwa gukirwo kugie na dialogue ukikaigwa handu hakinya kwirwo hena haretho dialogue hakoragwo haria buying time guku Kenya ni tumenyerete ku buy time ni kuga atiriri hena pressure nene muno yarehwo turenda twambe tumieherie pressure nigetha hakina tuhane ta twaikarathi kuhuhura no ni ari kana Kalonzo Musyoka karari na dialogue muthenya ireta gwatia giria murathia go kaba na gikama Nadiko ireta go Nadiko umuthi o Nadiko no wikiria giathire na mbere na ingi nyingi muno commission cia muthemba tocio cia nathondekwo na gumutimenyaga what happens eventually nironire ginya president akioya akauga ati ni athondeka task force ya riri ya kurora deni iria twina cio na mabũrũri ma nanja ta gutari thirikari ituire rihaga mathire maya ukiona mundu ambiria kuga nenda guthondeka committee ya kurora mathire maria wina mori na ni urihaga mathire macio arenda gukwira atia kare korihaga ki na kwina auditor general wikuo uria auditaga wira wake katiba-ini ni ku audit kugaga mwaka wa mbeca wathira within 6 months no mwaka akorwo auditite na rehe report na ni rona president arathondeka katiba commission committee ginya getherera andu na kuo uguo aguka guthondeka ati gwi audit deni citu koguo ni gwethe oguo ikonyaro igari dari na matire na touch ya ground ya kumenya atiriri kuri maundu maria ona akireirwo ku X generation yo the X space iria thiete na ginya akirwo ginya ni andikia mohoro na akirwo na agathoma na bururi ukamwira do 1 2 3 4 5 tutikoni dialogue guthieta tukimenya atiri amba wike macio warikia wika macio ri maria utekuhota riu twiragia atiri mani ndare muoy let us have a dialogue nigetha tumenye uria tukumabanga okay ndaga tumara expect akatiriri ona bunge cabinet yake ni kumenyihanyihia
yuke to a certain level ni to expect atiri andu aria non performers thirikari ni moime mathie otekite mahugure dialogue ino ingiracoka guka kwira andu gutiri undu there is nothing ni preservation ni gwethera marana ni ruhuho ni rukire ni rukumatitimura makamenya riu kindu kiria kiega muno ni tunyitane turi ithuothe uguo roiga manyitanite riu mari othe gakurubu kariho matikane ne bana gatonye ni gakurubu elites ya political elites makao marita magana meri uguo makindu in the whole country ni andu ni gakurubu wekani na MPs yaigita matiriho andu tawa mucogo na ndiekane what is that elite club ni gakurubu gakoragwo ho kando aria moi power belongs to us na niko kakinyaga ni gathiaga tene twerago cia koci family ciganona let me not even go there twerago ni family no neno ino yabiria kurwa neno cikanyitana na ici ingi ithatu imwe ici ithatu yabiria kurwa igetere iri nja makanyita kaundu ta kau uguo so that is exactly what is happening na this so igane gakurubu kandu ta magana meri andu ta magana meri uguo makoneo makoragwo riri nio matuthiururukagia ni gakerebu kari ho nio matura haria thubuini marwa igana rimwe ria 99 marwa no mweri ucio akagora akeherera hau uguo akagia na ungi atano makaimanja rĩngĩ makagĩrwo matutũragia mathiũrũrũkaga hau ũguo matuthiũrũrũkagia na mũthiũrũrũka ũcio nĩguo ciana ici cia Gen Z cirauga citikwenda gũtũra tuthiũrũkagio harĩ mũranjĩria atĩ mbona gatonye atĩ atũraga njĩraga atĩ kulipa deni yani augaga kulipa deni agatheka mũno aririkana ũrĩa tũtũraga tugaga kulipa deni rĩu nĩkĩ nĩ deni ĩrĩkũ atũragia nĩ deni ĩrĩkũ ĩno mwarĩhaga to this generation gũtirĩ kĩndũ ta deni. There's nothing to pay. There's no debt. Gutire debt maroka mena ya kugate kabira yakwa ne athurirwo kugo nani ne ithu guthura kabira yanyu. There's nothing like that. Ani meko maruta na meko maruta othe. Aya kizigwe kama andu ingi maroiga ino ni trap. Tombiri na kuga atiriri gatonye. Kiene kia mucemanio wa ira tukianjiriria ri kirari twikire mutaratara wa watho wigie IEBC wetwike ni tukwanjiria mubango wa kugia na commissioners IEBC riri rirari riendekithia ndirariba uhanikeira twathi space ni ria iretwo X-ray twerirwo tuharakishe no atwirire tuharakishe ni generation iria koguo tithwe turaugire ta thirikari kana ti atongoria acio marari hau maronire ni kwagiriire ni kwirwo mareritwo wikike oguo kurerwo oguo ni tondu waki tondu tungitua kurikoro gatonye mubunge witu ri tutingihota tondu gutie na ABC. Number 2 aige itu ri ni turaigua ni twahiteirie bururi ndari ta Gen Z no ndiro ni ndi millennium ni twahiteirie bururi tondu tutiikirie kura na generation iria twinayo ri aige matire kura no twende kuregister taikia akura tondu ni turenda gukorwo na mugambo koguo the idea ya guka gwikira kiroreri yaimite kwi Gen Z makienda kugia na ruhonge ruria maritwaraga mubunge wao kana mundu wao agikona problem na number 2 ni marenda kwiyandikithia taikia akura riu kuma hau gwire atiriri andu aya ri akorwo guguthi uria kurathie gutegucenjia ri matirabatara forum teno twerwo tuthie ni tondu waki ni marandikite maundu 15 na wa mbere ni wamba wahingia na kumekirira ABC no hena mangi 14 matarabatara forum matarabatara guthio bunge kuhitukia undu fulani no ikinya riaku ta mutongoria wa bururi no njugi atiriri mutongoria andu aria mekaga motivational speaking no kon maratarite president because problem shared is halfly solved ni araceire na mundu gwitwo Raila na Raila ni areikirie kiana ngingo atekuona na gikorwo kuri mundu weitagi siasa ingihuthira political suicide weitagi siasa ni muthuri uyu ugwitwo Raila no nake areita ni tondu wake tondu ni arongoreirie gaturwa kangi na ni mutukanire kana ni Mukenya kana arathie EU hau niho thina uri no ni areikirire kiana ngingo na ndaigo guo ni tondu wake ona atarikitie kwaria uria areritwo ni generation ino space ni itiganite cia social media ni aramenyire haha ni ndeananga na ni eritwo atiri ni kairitu kamwe hindi ya mururungano wa mbere wa Gen Z baba ndukaumire
ni uturuwirire ihinda iraihu ni ihinda ritu riu na ndirenda kwira the political class ti ihinda rianyu ya kwaririria uririkane baba ni atumire Kofi Annan yoke ni aratumire Obasanjo joke na hindi ya Uhuru ni akionire ni wega twariririe maundu maya mathire no rita riri ti Obasanjo urauga rita riri ti Kofi Annan urabatarania kana ti other forces from outside solution ya maundu maria me bururi-ini uyu witu from within tutirametha kundu kungi menda kumimenya wega ni morie generation ino eretwo Z kurieri na hau noho turi uyu wothe marauga ati tuthie tukariririe bururi wanaririria no mathina maria generation ino erenda makariririo kana makoro maki address ori matirabatara maundu mau mothe uhoro wa githomo ati mutaratara wa uyu mwarehire wa help kuheanaga ni ngukuhe agadi gukuhe agagukuhe gicunje giki magicenjia ni ura affect generation iyo na njira nene kuigua mbeca ni irahuthika uria gutagiriire ni ura affect ino na njira nene na makiria kuigua atiriri ndi mutongoria wa bururi ni ngoretwo ngiriha mathire no ndio ndirari haki ndio uguo niguo aratwirire riu mugakirigwa ikatwanengerire ubururi na ni arariha mathire maya na ndoi-ini matu riu koguo maroro uguo makona kwinaga problem na no rihaga no ugaga rihai riu maikirie ici no ndoi arari haki toko ni twarikirie no kuria no ko ni twarikirie tondu kuringana na omutata atwirire handu twarikitie ndoi uria gwathire ningi tugicokerera koguo no tukiuge mukono tukiroro kana ni turikitie no ne giconoko no horo wikieha kuona ati mutongoria wa bururi ndari sure twina thire wigana atia. Mheshimiwa Mutonya ni ureciria thirikari maundu mariereka ni maundu matekumiteithia kana cia hi gaka no kone ithu tura dismiss maundu mangicoka gutwika uguni thutha-ini thirikari thaici reka no kugeria gucokaniriria arata agi uteti aria mangihota guteithania nao uririkane hindi iria movement ino ya Gen Z yajirie kuma kiambiriria hindi wasacite muno na gwatwikaga ni maraumira farafara na mirurungano ni guthi na mbere bururi mugima niguo kwari na manja nene muno ya kunikirwo ni maundu maya mothe ya kiama kia UDA na ANC niguo mathire makinyitanira na makirana ni magia ngwataniro riu ona tutarikitie thabari ona tutari turaririria maundu maya ma Gen Z ma kuhinga maigana thutha wa president gutwira ati shortly ni agwika megaruruku manene muno thiini wa cabinet na thiini wa budget tukarigwo kana ni gutumanage ona maundu maya mogoro in fact ona issue ya office ya first lady second lady office ya prime cabinet secretary na maundu maria mothe marogo magwika ma budget cut direciria ona ni magwikorwo magikika tondu ona maundu maria maingi makiaririo hindi ndigwiciria nionete undu no umwe uhotete gukorwo gituo koguo kuona riu ati riu ni Raila Odinga riu ukite na akiriu akaingira gitere ngeini giki na makanjia kwaraniria maundu mamwe ni uhoro wina hahu muno rucino githoma magatheti gatonye giuka baratha he handu nyonire andu ta 20 uguo macokaniriire maguthikagiriria nduthi yuma kameme riu niwe maguthikagiririo gichambua no ngirorire marakara maria muma na andu acio ona matikurekaga o wau akaundu kora andu acio ni marareact na marakara maingi muno ona ngikinya actually ngugite no mwaka ngije undu wa mbere kwamba kuona gatheti kana nima Raila Odinga na William Ruto nimena mubango ucio wa kunyitha na guthondeka thirikari ya urumwe tondu iroka at the wrong time kahinda karia Raila Odinga agirire ni gukorwo akimenya riu maundu maria turite arwirire thiini wa bururi uyu ma democracy ma governance riu ni mahota kuneanirio kwi generation yengi na ni maundu maguhota gukorwo magithi na mbere ati riu no ahuruke na uge ni ona ingikorwo ndiakinyanirie matanya mako makugana twika president wa bururi uyu ni njui spirit ya good governance spirit ya democracy ya bururi uyu ni ndamitiga moko-ini ma mbeu njithi na ni njui andu aya ni makuya bururi na utindike na mutware kuraihu no riu Raila Odinga gukorwo riu ni arathire kwi William Ruto ni ndrecira Raila Odinga ni kanyaronire ga kwira mundu gwitwo William Ruto riu njita arakashin arakimera nengera ikiria muku nengera ndigerie kumuthereria ritwa no kiria kirangenia ni ati ona mbeu njithi riu matiretekania na maundu maya ni maramera riu ona ni tuona riu haria thina witu ni inyueri riu koguo gikorwo he undu twagirwo ni gwika ni kumunyitithania uguo muri eri tumuingate mwi hamwe muthie
kana Raila ndoi Raila atũraga acokagĩrĩrio hakuhĩ nĩgetha ndakarehe maandamano no rĩu maya nĩ maandamano marokona atarĩ ho kana hihi aronire kĩrĩa kĩhoi nĩ ũthire ndĩwira njura atĩ tomba kũrũgamia maandamano to marĩ make exactly ona kwĩrwo atĩ Gatonye atĩ tũkwamba kũrũgamia maandamano ithuĩ ta Gen Z tũkwamba kũrũgamia maandamano atĩ twĩke atĩ twaranĩrie ũguo ta marĩ make na karũgano gaka tũraheo atĩ andũ aya matigũthiĩ kũhũthĩra mbeca cia thirikari matigwĩka atĩ nĩ twakaiguĩte nginya hĩndĩ ya NADCO na no tweragwo hĩndĩ ya NADCO andũ nĩ mararĩhwo mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩno ningĩ kũrarĩ ũhoro wa Gen Z nĩraiguire makiuga makĩrwo nĩ magũthondekerwo kamĩtĩ ya andũ igana rĩmwe maraiga kamĩtĩ ya andũ igana rĩmwe no ya kũrĩa mbia na mahũthĩro moru ma mbeca na nĩmo tũtarenda na makĩregana na ũhoro ũcio rĩu ningĩ ĩno ya thikũ 6 kũratuĩka na ũguo no gũtigũkorwo na mahũthĩro ma mbia Gatonye gũtirĩ negotiation kana forum ya thirikari ĩngĩkwo ya level ĩno andũ matakũkorwo makĩrĩa mbia cia in fact metagwo nĩgetha maigwo ũrugarĩ wa thirikari na kũigwo ũrugarĩ wa thirikari nĩ rĩrĩa marahũthĩra mbeca icio akĩrĩ nĩ NADCO arĩa othe marĩ ho maheirwo mirioni 15 na rĩu ona kĩrĩa kĩranganja haha Gatonye rĩ waiga Gen Z moke 50 rĩu tondũ matirĩ atongoria rĩ mekũmenya atĩa nĩ makinya 50 na megũthurwo nũ ndũĩ o mũndũ o Gen Z no yuge niĩ nĩ ndĩmwĩte tũkĩgĩthiĩ tũkore ona ũkũmenya atĩ harĩa aya 50 nĩ Gen Z ĩno na ti ĩno nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ rĩu akorwo tũrĩete rĩ andũ 50 nĩ tũkĩrane niĩ njuge atĩ tondũ ndĩkĩrĩ mwĩte nĩ twahota gũkora atĩrĩrĩ ona tũkinyire mbere ya ciangĩ na twaihũria horo gakinya mbere Gatonye nĩ he maũndũ merĩ ndĩreciria ũhoro wamo wa mbere na nĩ ũhoro ndĩciragia ũhoro waguo mũno ngarigwo ũrĩa gũthiaga reke ngwĩre ũndũ ũmwe kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ gĩthurano nĩ ũndũ wa kĩ andũ mathiaga gĩthurano tondũ kwĩna andũ marũgamĩte mena mĩrũgamo ĩtiganĩte ya kĩũteti na mena matanya ma gũkũria bũrũri na njĩra itiganĩte na kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ gĩthurano nĩgetha rĩrĩ andũ mamateithũrane nĩgetha maige tũkwenda aya tũtikwenda aya rĩrĩa tũrarĩ gĩthurano tũrarĩ na presidential candidate wĩtagwo Ruto mena Rigathĩ wa Gachagua na nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Raila mena matha wake na koguo icio ciarĩ seti igĩrĩ ciarĩ na mawoni tofauti megiĩ mwathanĩre wa bũrũri ũyũ na Kenyans maheo mweke magĩthiĩ magĩthura function ya mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto makĩigua aya nĩo mangĩtũtwara harĩa tũngĩkorwo tũkĩenda gũthiĩ ndĩgĩtigagwo atĩrĩrĩ hingũra mwathura andũ nĩ makoragwo na moral discretion yao inyuĩ tondũ nĩo mwaheire bũrũri nĩ gwĩtĩkia maũndũ marĩa mamwĩraga nĩ marĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gĩsiasa kana morally gũthiĩ kũmũrehera andũ angĩ inyuĩ mwaregete ndikarwa nyita ithuĩ nĩwe twathura nĩwe twetĩkĩra na tũiga we mawoni maku nĩ mega ũcoke we twagũthura nĩgetha tũtongorie wathiĩ watũgerĩra ũrĩa twaregete woka rĩu nyingĩ nĩ mwanyitana ithuĩ ndũkuona haha nĩ ũrĩa ngũkwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũkora na ũkoroku wa siasa wanyitana ũguo inyuothe mũtiuma genuine harĩa mũgĩthiĩ gwetha gĩtĩ mũgũkaga gwetha mĩeke yanyu ya gwĩtũria oro wega nĩkĩo rĩrĩ kwĩna ũhũthũ mũnene mũno wa gũkorwo atĩ nĩ mũkũnyitana ona inyuĩ tũmũhete function yanyu na inyuĩ twahe thirikari mũrĩaika no muona ta kũrahiũha na muona ta space ĩno ĩrenda kũhĩa mũkagĩra arĩa angĩ ithuĩ twaregire mũnyitane mũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe tondũ initially ona tũgĩthiĩ gĩthurano nĩ ithuĩ tũtamenyete atĩrĩrĩ atĩ mũkorwo mũrĩ amwe hatirĩ difference tũtioya ithuĩ nĩ ithuĩ mwakuaga ũru o mweke na ũrĩa ũngĩ ũkũrĩa nĩ tondũ mabanganaga atĩ tũthiĩ tondũ mĩena nĩ ĩrĩ we warĩa ũnjĩte we warĩa ũnjĩte ĩno wanyita koguo na njĩra nguhĩ tũthiaga gĩthurano tũgeciria nĩ twathura no ũrathura kĩndũ kĩmwe kĩhakĩtwo marangi tofauti tarĩu ndĩreyũria atĩrĩrĩ for example tarĩu Mount Kenya region tarĩu nĩ twambia kuga ũhoro wa thirikari nĩ kũgayanwo Raila nĩ agũkania kũheo itĩ nakĩ ngeyũria atĩrĩrĩ andũ arĩa metagwo shareholders matũraga kũ shareholders na stake ya shareholders yathire kũ tondũ tũigĩte atĩrĩrĩ atĩ 47% ya kura cia bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ twarutire ithuĩ twacontributire thaa ici tũkĩaria nginya kũheo ha kwaria nĩ arehete thĩna ĩkũgweta kaũndũ nĩwona andũ magĩbanga na ũhoro ũrĩa tũkwaria ona nĩ tũrarũgwo mũnene witũ ũrĩa tugaga nĩwe the senior most politician Rigathĩ wa Gachagua ona ha kwaria nĩ araimwo
gwetherwo aretherwo nĩ mũnene wake Mĩtego nĩ ithu yanyitirĩre. mĩtego ĩrĩa atwĩrĩte nĩamba yacuhirie atwĩrĩte atĩ nĩamba mĩtego kũrĩa State House atĩ ya kũnyita Raila nĩ ithu yagwatirie kwanja wahiũkirio na ngĩrorio na thĩ na kĩrĩa ici ndenda ũrore rĩrĩ ũrore harĩa tũkinyĩte ta kĩrĩma na statements ici iragwetwo nginya nĩ ateti a gũkũ ta rĩu ndĩ mũndũ ũgwĩtwo Beti Esawa kandiũ kana no atũraga arĩ Esawa Beti Esawa aratwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ enda statement ya gĩbũrũri ekũrekereria ira nĩira statement ĩrarekagĩrĩria ira na nĩ ngwĩciria mĩtambo yothe nĩ ĩrakĩrorete Mũrang'a tondũ Beti nĩaratwĩrire enda statement ya kũruta mwana ndanaria mũthenya mũgima araigĩte ona microphone no koda ona microphone ona No kode inoneka. Yes, wakili. Just handå hanini horo wa kũnyitana mbere kana thutha wa gĩthurano it's very normal nĩ coalition icio nĩ cikoragwo kuo gũgakita atĩrĩrĩ nĩtwahotwo nĩgetha tũthondeke thirikari nĩtũkũnyitana na angĩ kana ona twathiathia na mbere tũkanyitana ona no tũthondeke tũtathiĩte gĩthurano-inĩ tũnyitane nĩgetha tũhote gwĩka atĩa kũhotana gĩthurano no rĩrĩ o ũguo mheshimiwa aroiga rĩrĩ kũnyitana gũkũ gwitũ gwa Kenya gũkoragwo kũrĩ rĩrĩ kũrĩ elite ũrĩa ngũgwetete makorwo marĩ ta 200 ũguo mũngĩambĩrĩria kũrũa na 10 yao rĩ nĩ methaga arĩa angĩ 190 makamagucia nĩgetha rĩrĩ na rũcio rũngĩ mwambĩrĩria kũrũa na arĩa angĩ rĩ na waya nĩ makamahonokia ũguo nĩguo hathiũrũrũkaga ndĩraga mũndũ ira ona korwo nĩ mheshimiwa Raila Odinga wacindire gĩthurano gĩkĩ ũmũthĩ hihi Ruto angĩrĩ kabineti-inĩ I am minister wa cabinet. So either way, whichever way it is round and round. Mheshimiwa Roria ati shareholders mathire. Shareholders ni acio maranyitwo tuku. Ne thigari. Tondũ na gatonye. Shareholder araire muthaiga. Gatonye. Akĩragio kana moya-inĩ. Gatonye tukĩbicana harĩ. Tareke wakirie rĩki. Is ndaiga shareholder ũmwe anyitwo arorio kana ũyũ ũrĩa ũngĩ. Thigacio that is a point. Akomwa kanyitwo nĩ thigari 10 ũtukũ. Agĩkinya muthaiga nĩ orĩtio atĩ moya-inĩ no ukiamerire atirire mutonya ni shareholder mwenzangu shareholder mwenzangu wakine gukarwe tondu na kiuria gatonye baratha-inĩ rĩ baratha-inĩ rĩ ona mbere ya gĩthurano rĩ nĩ tũĩ mũtonya toguo wakiri akiuga nĩ arĩ shareholder kũringana na ũrĩa agĩtetagĩra thirikari na ũrĩa ahũragĩra thirikari ĩno ya Kenya Kwanza campaign no ũhoro ũrĩa ũkĩrĩho kwa ihinda rĩrĩ maũndũ macio nĩ magĩthirire rĩu tũraria ũndũ ũngĩ mwerũ njoke haha mbica ĩrĩa ĩrarekereirio mũthenya wa ira ndĩrarĩ ya maitho maitũ na nĩ wega kuga ũguo nĩkĩ gĩatũmire mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩarĩria Gen Z kana akĩaria ũrĩa marenda nĩ thimũ yaimire nja wa bũrũri ndũĩ nĩ wega kwaragia ũhoro wa ma tũngĩrora ũrĩa arendaga ira rĩ arendaga mbica ya nja wa bũrũri nĩ ithuĩ tũramĩoire locally no ĩrarĩ ya international press tondũ ũngĩrora ngathĩti ũmũthĩ kwanja Taifa Leo yugĩte nĩ tũgucĩtio gĩkĩro gĩa kũheo ngombo kuma triple A rĩu twĩ B something kuonania riski itũ rĩu ĩ igũrũ mũno nĩguo tũcokie gĩkĩro kĩrĩa no mũhaka tuonanie bũrũri ũyũ wĩ hamwe twacukwo nĩkĩ kana twacuka nĩkĩ nĩ tondũ IMF nĩ yaheanĩte warning ona korwo finance bill ĩno nĩ kũgwa rĩ nayo repercussion itũ ĩgũkorwo ihana ũguo koguo ngona atĩrĩrĩ mũthenya wa ira ndũrarĩ witũ ũrarĩ wa gũkenia nja wa bũrũri no nao andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ anake na airĩtu aitũ rĩ maraiga ihinda rĩa gũkenia andũ acio nĩ ithiru nĩ ihinda ritũ twĩyake ta bũrũri tondũ the bigger picture kuma hĩndĩ ya Kibaki rĩ twanyitana rĩ kinya nĩ twathire America Raila na Kibaki nĩ ũndũ ũrĩa tũrakũrirwo atĩ nĩ twanyitithania thirikari wega nĩ twagathĩrĩirio hĩndĩ ya Uhuru nĩ kũnyitana na rĩu tũrenda kũgathĩrĩrio nĩ ũndũ ũrĩa tũranyitana no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ rĩu ti Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto tondũ nĩ mararĩkanĩtie na gũkerĩkana Mbamba gũthiĩ kũ no rĩu gũthiĩ kwa Mbamba kũrĩa African Union is not our problem as a nation maũndũ marĩa maratũrĩa nĩ maingĩ gũkĩra Mbamba na nĩ manene gũkĩra Ruto nĩ manene gũkĩra IMF nĩ manene gũkĩra World Bank na andũ arĩa maramatongoria rĩ ti andũ a gũikario thĩ
nĩ andũ arĩa marenda kuona ciĩko ikĩhanĩka. Koguo haha ti forum ĩrabatarania nĩ gwĩka gĩko. Ta rĩu ũrĩa tacũkirie kweheria kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill rĩ, nĩ wonire Gen Z nĩ ona he ũndũ areka. He maũndũ mangĩ metereire eke na nomo marabatarania. Koguo kũnyitana na kwaga kunyitana, international community or no international community, thĩna ũrĩa wĩ gũkũ ndũkũninwo nĩ mbica cia international. Okay. Ũngĩkara thiĩ kũhĩta, ũthiĩ gĩthaka kũhĩta, gakagui gaku kaihĩta, mũthiĩ mũkahĩte, foxes ciĩtagwo atĩa? Bwe. Kana mĩthige. Mĩthige, jackals. Ĩmwe nĩyo mũthige ũcio ũngĩ nĩ bwe. Nĩ bwe. Kwĩ wolves. Joey. Wekana thiĩ kũhĩta njũi na bwe na indo icio ũthiĩ na ngui yaku kũhĩta ũkaririkanaga atĩrĩrĩ, indo icio ndakũgwetera nĩ cousins cia ngui, nĩ family ĩmwe. Bwe nĩ wa tata wa ngui, nĩ cousins. Koguo mũndũ ũrĩa ũtarĩ wao ũkamenyaga nĩwe we wathiĩ hĩta, mwathiĩte kũhĩta atĩ bwe na andũ mwathiĩ na ngui yaku ũkamenyaga iria nĩ cousins ciao, no cinyitane cianyitana we ũkorwo rĩu we nĩwe igũtitimũre rĩu mũririkanaga atĩrĩrĩ andũ arĩa mũratũthikĩrĩria, the political class is the same. Mbwe ici mwathiĩ kũhĩta na ndũ ici ciothe nĩ cousins, ndagĩka ya kũnyitana imũrĩ inyuĩ nĩ ĩmwe. Koguo inyuĩ mũgũtũrio nĩkĩ? Nĩ hinya wanyu. Gen Z ũguo ĩratwarithia maũndũ should be the way. Okay, akĩri njirũ netwĩte kaũndũ kau ateti othe nĩ cousins. Ndarikanĩra mũthuri wĩtagwo audition. Tareke njorie wakiri tũgĩthiĩ gĩthurano mwatwĩraga Raila atĩ yarĩ kandi ya reformist, na mũgakiuga Raila nĩ reformist. Rĩu nĩguo magĩtwĩrĩte aya ngĩ mametaga kĩ? What was the word? Totaga mũtonya. Ngĩririkana conformist maybe. Mwiga atĩ mwena wa Raila nĩ reformist. Na ũngĩrora Martha Karua akoretwo very consistent. Tondũ ona hĩndĩ ya riboti ya Nandiko yokire, Martha Karua nĩ oigire ndikwenda. In fact oigire ona ti ũhoro wa itĩ niĩ ndĩrarĩ hau ũhoro wa itĩ. Koguo we arĩ ona maandamano-inĩ very genuine, akiuga tũrarũĩra mũingĩ. No na hĩndĩ ya riboti yoimire ĩtarĩ na maũndũ ma ngarama ya mũtũrĩre, oigire agĩkorwo nĩ itĩ ndikwenda na ndarĩ acenjia. Koguo ũcio no tuge nĩ reformist. Nĩ ũgwĩciria nĩ mwakĩhĩtĩtie haha mwĩgĩte ũhoro wa Raila? Would you want to revise? Kanona gũkĩhera. Kanona gũkĩherera andũ. Tuge atĩrĩrĩ, in an honest way, Raila rĩ na ndingĩkĩmũgayania atĩa, tondũ na Raila nĩ andĩkĩte ibuku na ngarĩthoma end to end. Raila nĩwe in all essence, Raila nĩwe we would call the father of democracy. Nĩ harĩ level tũngiuga atĩrĩrĩ, kũrũĩra kwa Raila rĩ anarũa na thirikari ĩrĩa ĩho kuma ya Moi, kuma ĩgoka ya Kibaki, ya Uhuru, ona nginya na ya Mheshimiwa Ruto. Kĩũria rwagĩra kĩ? Nĩguo no gũkũreha ngakwĩra atĩrĩrĩ, Raila nĩ akoragwo akĩpush maũndũ rĩrĩ maenda kũguna mũingĩ. You know, let me say, tarĩu takatiba ĩrĩa twĩnayo rĩrĩa mĩrũagĩra nao that time rĩ nĩ agunire mũingĩ, nĩkĩo ũrona Mheshimiwa Mũtonya arĩ haho, tondũ katiba ĩyo nĩyo ĩramũruta nginya thaa ici. No rĩrĩ kĩũria rĩu kĩu ũracoka harĩ kĩo, Raila mwenyewe rĩ, na nĩkĩo ndauga ndi ũrĩa ingĩmũclassify rĩ, mbere akĩrũa rĩ nĩ akinya handũ onake erenda arũe nĩgetha onake agunĩkĩre ho, akona kĩndũ aroya ho. Over time Raila agĩkinya handũ akĩmenya atĩrĩrĩ, gĩkĩ gĩtĩ niĩ ndikona, tondũ idea yake yakoragwo hingo ciothe gũtongoria bũrũri. Nĩ akinyira andũ akĩmenya atĩrĩrĩ, gĩkĩ gĩtĩ niĩ ndigakĩona. Ũrĩa ndĩkaga nĩ rĩrĩ, ndĩnegotiataga, ndĩambaga ngarũgama gĩtĩ, tondũ na gĩthurano kĩro Raila nĩ ekũrũgama, ndũgecirie ndekũrũgama, na no tũkamwĩta reformist. Akarũgama nĩgetha akorwo arĩ candidate. Akorwo arĩ candidate ũcio na Raila nĩ arutaga mbeca ciake akĩrũgama gĩthĩ. Akorwo arĩ candidate nĩgetha rĩu gĩthurano gĩarĩka rĩ gũkorwo na thigithigi ũcio ũkoragwo ho. Atĩa? It's a very good political survival, na nĩ andũ aigana mangĩ survive na njĩra ya mũthemba ũcio. Na nĩguo tũroga atĩrĩrĩ, rĩu survival ĩyo rĩ nĩ gũkinya handũ ĩthire kana nĩ thiru, tondũ gũtirĩ handũ rĩu no igua mũrauga atĩ maandamano kũrũgama ahote.
Not necessarily. Okay, ni arogamaga ena idea yako ni kuhota na gekirwo campaign muno ni ona 2022 agikonda na agent ndiona akaenda kuhota. Ungiangalia campaign cia Raila 2022 ciekagwo ni andu aria angi. Raila mwenyewe ri ekaga mwe agathie ta mweri mugima tutari twamuona na no tureka campaign gukunja na but someone twaciragia ni akahota maybe in our thinking no we mwenye ni amenyaga na ndaga kuhota ri no mwaka athinde kabururi to a certain corner nigetha negotiate from there, which is political gimmick. No like uria kuga point ni atiriri ndeto cia muthemba ucio kana wira wa muthemba ucio wa guthiurukagia andu menyonyo ri ukaruga mugacoka mukaruga ni uguthira tondu andu aria maroka guthurana riu giki kiroka ri umuthe mundu na miaka 16 2027 yakwa ri 18 acio ni ukageragia kwira atiriri ati tumire tukinyitana tugicoka tugithondeka IPPG tukima kama hedeta cia icio matiari acio mona bomb plastic kaka matiaciari tu. So what you ukamaheaga ndeto citari arafu ri maroka githurano-ini mari very angry people by the andu aya ciana ici ciroka cire angry for themselves and their parents tondu ni andu monete aciari ao magistruggle muno within the course of their life. Koguo ri ugigakinya kumahe ndeto ici ingi na gwiciriagia ati no uhote kuingira githurano-ini nigetha ume utindike thirikari. That's tukere Mheshimiwa Mutonya ni kurakirwo thirikari ya muungano ni gugithondekwo na mĩario ni iratuika ni thiite na mbere muno anga ni kwari na mucemanio gatagati ka Raila Odinga na President William Ruto muthenya wa iyo ati mucemanio wa thiri utuko ngaigua ningi ni kwari na mucemanio kuria Runda ati mucemanio uyu wari wa kwira MPs matikehithe muno moime mabiririe kwendia ndeto ya ati Raila thiine wa thirikari maundu ni mega maundu ni mekwagira bururi ni ukugacira ni ukugana ni kwambia guka kuga ihi ona turarehire ni undu wa bururi tiga ikorora maundu na njire no ndorai maundu na wari kuga MPs no kumona na turi wa uririkane ni ubati gukorwo ki update token mita yaku ino ni ndumiriri urareherwo ni kambuni ya thitima kambuni ya Kenya Power ni ukwamukira SMS igukorwo ina codes igiri ikira ya mbere ucoke wikira ya keri. Haya kiuria kirendera rora kigi kana kaundu karenda turore kigi thirikari ino ya muungano. Yes. Deputy President we egutigwo hana options ya keri cigikorwo ciriha. Of course hindi ya Raila egukorwo ne kuingira thirikari-ini kashu ati wa mbere otoria kwari hindi ya handshake egukorwo Deputy President otoria gwatarie noguo gukuhariria otoria kwari kiambiriria gutiri undu mweru ukite ukaima na iguru ndeto mukwiro no iria so options ya cigikorwo ciri iriku atonye tareke ngubire tondu uhoro thiragira itheru-ini nie de haha de muira ati Deputy President ni ratindikwo ndi thirikari iria araserve na ratindikwo na njira iriku gutire hindi thirikari iria uraserve ingituika ni guthi kuharas andu aria mareciririo kana marekwirwo ni munyitanite no kana ni muwaine nao ati gugicario ati no ungikorwo agika maundu kana no ungikorwo agitindika maundu thiini wa gicigo kiria Deputy President itungiuga niwe kingpin kana niwe gicigo-ini giki kurarorwo ni acio matarainie nake na no ungigwo gikinya handu ati nginya ruhonge rwa ujasusi rwa intelligence rwa DCI ni ciuri icio maroria muingi then umenye riu andu aya ni manjitie gubanga maundu utari ho kana maranje gubangira ngukumi iria magukuigirira nigetha mone grounds he is impeachment kana cia gukweheria thiini wa thirikari. Baratha maita maingi gatonye ndihitagia ndira twerete andu ni kwina mucemanio wekwo kuria mwena wa gicua-ini gatagati ka President na Raila Odinga na manyitithanio ni mundu gwitwo Obasanjo ni andu ingi muno guku nja ni mari na nganja ona mieri 3 ndiathirire uhoro ucio ni wacokirio gioka no kiumbuka ni kurikana nginya Azimio na thina muingi muno andu mundu gwitwo Kalonzo Musyoka Jeremia Kioni na Martha Karua maikaritie Raila mathanga matatu makimuria waregire gutwira niki ni urathie kure na atwirire nginya maumirira ma mucemanio ucio. Kaundu gaka kangi ningi wa gwetaka ambunge gukorwo ni makwanjia kuhurira irebe uhoro wa thiritu ino njero ya Raila Odinga na William Ruto. Gaka ni kaundu gakoretwo kuona hindi ya finance bill gatonya andu aya no maretagwo ni ndakwirire handu twakunyirwo ati andu aya maraheo $1,000 in fact mararihwo thiku ici na dollars gatonya $1,000 thini wa bururi utha ici ni kindu 100 ria twendiria nginya 100 ria 30 hau uguo nigetha maumire
kameme-inĩ maumire TV-inĩ maumire magathĩti-inĩ mandĩke editorials na maũndũ marĩa mangĩ makĩiguithia andũ ũhoro wa finance bill. Ona ĩno ndireciria nĩ hagũkorwo na ũndũ ũtiganĩte, magũkorwo magĩthiĩ makĩmenyaga hena kĩgĩna kĩigĩtwo handũ nĩgetha makorwo makĩhũrĩra marebe ũhoro wa thirito. No nĩ ndĩrakenire tondũ nĩ ndĩrona rĩu andũ othe nĩ moĩ atĩ almost 95% ya andũ nĩ magũkorwo makĩinũka. Gatonye mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua thĩinĩ wa thirito wa ũhoro ũyũ wothe hatirĩ handũ arekĩrwo mathabu, hatirĩ handũ aratarĩrwo. In fact ndĩreciria nĩ ta kũragerio gwĩkwo mathabu Mũgĩkũyũ atarĩ ho, makageria kuona tũngĩnyitithania Rift Valley na kũrĩa rũgongo, tũnyitithanie Western, tũnyitithanie Nyanza, mathabu macio nĩ maiganĩte gũcokanĩrĩria kura iria tũngĩathiĩ kuona gũkũ mwena ũyũ wa Mount Kenya. Na koguo mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ agũkorwo na kahinda karitũ mũno. Nĩ ũru makĩria atĩ nginya twĩ tamu-inĩ ya mbere mwaka-inĩ ona tũtikinyĩtie mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yehĩtithirio, na already nĩ tũranjia kwaria ũhoro wa deputy president na almost a whole community gũkorwo ĩkĩrutwo nja wa thirikari ĩrĩa marĩ na majority kana twarĩ na majority nene tukĩmĩthondeka. So options yake cingĩkorwo cirĩ irĩkũ? Nĩtuge we advisor wake kana ũngĩmwĩreke atĩa? The good thing nĩ atĩ nĩ ndĩreciria na nĩ ndĩrona kũringana na mĩeke yake na mĩario yake akũria mũtonya njĩke atĩa rĩu haha. Deputy President nĩ understand reality. Deputy President nĩ understand reality ũrĩa kũhana ground. Ndĩna matinio wa mbere nyitĩtwo ngorio ũhoro wa thirito itũ na koguo nĩ aramenya thirikari already nĩ ĩramũcaria. Ndĩreciria rĩu Deputy President agĩrĩirwo nĩ kũ-bite the bullet, oke kũrĩ andũ, acoke kũrĩ andũ ũguo akoretwo agĩka na mere rĩu kũhana no muona gũgĩkwo mumenye nĩ ithuĩ tũratindĩkwo nja wa thirikari, na anjie gwĩbanga werũ akĩmenya gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tuwe ũgakorwo running mate na hĩndĩ ĩngĩ ndakana tũcokie handũ tũgakorwo tũkĩnegotiate ũhoro wa gĩtĩ kĩa namba. Koguo tige gũtwĩra ũhoro wa kuongerera shares no nake akoretwo agĩtuongerera. Nĩguo ngwĩra atĩrĩ ũhoro wa shares atige gũtwĩra ũhoro wa kuongerera shares, tondũ niĩ ngoro yakwa ĩrĩrĩ twaria hingo twambia siasa na bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkũra, ti mahinda tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa siasa mũno, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa economic development especially ya gĩcigo gĩkĩ, tondũ ũhoro ũrĩa tũragia ũhoro wa barabara citũ kũrĩka na kĩĩ. Na rĩu bara nĩ ciaimĩra, nĩ njĩra Deputy President atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa gũkaĩrĩria, nĩ ihinda rĩa ona wahutio na karũnyaki ũkaiga mbu ta wa mondorwo kĩara ũgekwithia kaĩrĩria biũ tondũ wa rĩrĩ ũbangĩirwo bara yabangwo nginya gwaku mũciĩ. You can imagine that MP wa president we mwenyewe wa Mubi ũngĩririkana wega biũ ona kwathurwo nĩ andũ, contribution ile Deputy President arĩ nayo kumutua candidate nginya kwamba kumutua candidate wenyewe ati we mwenyewe ati tukihurana na bara ya njohi Deputy President iga kũrĩa irabu ihingwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ati MP aroga akaiga ũcio mwendire ndaigaci hingũrwo. Nĩwona ũngĩona mũndũ wĩna guts cia kwaria ũguo mena mũtumia wake Women Rep wa Murang'a, mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ ĩkĩaragio nĩ MPs a gĩcigo gĩkĩ, wa mbere nĩ andũ ahũnu, wa mbere nĩ andũ merĩirwo mbeca njega, na nĩ wakĩigua thikũ ici maraheo dollars, that is information that is ama na mũgetĩkagia brother tũkorwo twĩ mũndũ maingĩ mũno thikũ ici thirikari ĩyo ndĩradeal na mbeca cia Kenya, ĩradeal na dollars nginya hingũra ona inflation nĩ wa inflation wona MP wanyu TV nĩ ũkamenya nĩ mũgũthe dora 1,000 nĩcio maranengerwo magĩthiĩ Media House nĩgetha mamuhĩngĩce na maconvince andũ. Koguo Rigathĩ wa Gachagua tiga gũkira, tondũ ũyũ nĩ mũbango ũbangĩtwo no gabangwo wega wa gũkũnina. Na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩninwo kĩrĩma twĩha tukiaria ũhoro wa maũndũ maitũ megiĩ kĩuchumi tondũ rĩu no ũkorwo ũkĩorotwo wewe as a person, no nĩwe wambe ũririkane atĩrĩrĩ watigĩirwo mbara ya kahũa, nĩwe watigĩirwo mbara ya macani, nĩwe watigĩirwo iria ritũ na makandamia maitũ na maũndũ maitũ mothe. Rĩu wahũrwo tigukiuga wakĩhũranĩrio na maũndũ marĩkũ, tondũ andũ aya marakũmũhũra gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraigua akĩmũhũra akĩaragĩrĩria kahũa gaitũ, gũtirĩ mũndũ ũramũhũra akĩaragĩrĩria matumbĩ, aramũhũra we mwenyewe as a person, tũkariganĩrwo nĩ agenda ya maũndũ maitũ na bũrũri ũrĩa ũngĩ no ũrathiĩ na mbere no ũraigua maũndũ mao marathiĩ na mbere ithuĩ akiri na ihenya to mathane magire kuga gatirire just sum up that Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua rĩ ona to nĩ ngigua Mheshimiwa makiuga atĩ we akorwo na haro yake ithia parallel na haro cia bũrũri rĩ kahinda-inĩ very interesting tondũ ngĩrora finance ũhoro wa finance bill o mbere nĩ twaugire atĩrĩrĩ Deputy President ara support finance bill ĩno ona akorwo nĩ amĩekĩrĩire no na rĩu ũrĩa aracangamũkĩra
witagwo atia the glory yo agakorwo nayo kuma rĩrĩa finance bill ya rejectirwo nginya nĩ president na ũhoro ta ũyũ wa Gen Z rĩ nona ona ũngĩmũthikĩrĩria akĩaria rĩ nĩ araria ina we arama support na kwenda kuonania atĩrĩrĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ mwakinyia nĩ muonia thirikari ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa nĩ mwamionia your might rĩu reke itwambe tũhorerie ndeto ĩno nĩ mũndũ no akorwo akĩaria kaũndũ ũkaigua araria from point ya kũmĩsupport no nĩ arageria kuonania ũrĩa mũndũ no arĩrĩa agĩthekaga the issue akĩnayo nĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe marahanĩka at the first term ya president koguo nĩ hagakorwo na another election na as ũguo moiga rĩ ndagakorwo ndirona niĩ agĩkorwo arĩ running mate wa President Ruto. Okay. Koguo akorwo ndagakorwo arĩ running mate rĩu nĩ agĩciria kana agakorwo arĩ running mate wa mũndũ ũngĩ kana agagĩkorwo agĩetha gĩtĩ gĩkĩ kĩnene kana agagĩkorwo arĩ Gen Z nĩ gũkũ ũguo arĩ ũgũmta gĩrĩkia nĩ kuga atĩrĩrĩ wa mbere tondũ ndigũgĩthiĩ kũu mũtonya auma rĩu no advice toguo ũrakiuga ũrĩa ingĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gĩtĩ gĩake gĩ gatiba-inĩ koguo ndagaticwo nĩ mũndũ no mamomorire kũrĩa gũgwĩtwo mbunge na akĩrĩ na interpretation agĩthiĩ kũria igoti-inĩ kana threshold nĩ nginyanĩru kana ti nginyanĩru. Number 2 ndagakire tondũ ta rĩu kũringana na ũrĩa aririe Mombatha rĩ no ũkorwo harĩ na mũbango wa kũmũnyita gũkuruhanio na Gen Z ĩno ĩragĩthiĩ na mbere. Na wagatatũ ndakagũague ũhoro ũyũ wĩgiĩ generation ĩyo ta rĩu nĩwe wa mbere kũ-embrace ciana citũ tondũ nĩ augire athiĩte kĩgomano akiuga atĩ nĩ tũkorwo na ndagĩka ya kũririkana arĩa marakuire ira. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩaninire thirikari na njĩra nene mũno makĩyũria atĩrĩrĩ akiuga ũguo kaĩ kũrĩ ũndũ oĩ tũtoĩ na koguo maũndũ na nĩkĩo marorio kana nĩ moaine nao nake na ndirakĩenda gũthiĩ into details no ũndũ ũrĩa ingiuga ona ũndũ tondũ no ũmũrĩe akaria mbere tondũ nĩ tũrĩkoragwo tugĩte nĩ aratwĩrĩte koguo ndakahithe akaria maũndũ o ũrĩa kũrĩ na ũndũ wothe ũngĩkorwo atĩ nĩ wa Mount Kenya nĩ atige kũrũa na ambunge reke arũĩrĩrwo nĩ ambunge arĩa angĩ gwakinya nĩ level ya reke arũe siasa cia national ici roko rĩ reke atigane nacio akarũĩrwo nĩ andũ arĩa roko ambunge arĩa marakĩiguithania nake nĩ arũe rĩu ũmenye nĩ aingĩra ligi ĩngĩ arathaka kwĩ mũndũ wĩtagwo Ruto na kwĩ mũndũ wĩtagwo Raila rĩu nĩ agĩũka no ndakanariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩwe harĩa igũrũ support mũndũ gwĩtwo Mwamora tũtikanariganĩrwo twĩta rũrĩrĩ atĩ he handũ hamwe tũtarĩ twekũra na tũtegekũra tũtikeherera Uhuru Muigai wa Kenyatta na factor yake thĩinĩ wa siasa cia kĩrĩma. Asante. Tondũ ona ũngĩrora maũndũ marĩa marekĩka tũraiga atĩrĩ tũramake reference tũkaiga atĩrĩ na nĩ atwĩrĩte koguo igathe wakacagua tetha mũthuri ũcio mũikare nake thĩ tondũ nĩ ndathikĩrĩria andũ a kĩrĩma na ndamathikĩrĩria nĩ marĩ mwĩhoko mũnene mũno makoragwo mahocetie he mũthuri ũcio taranĩriai mwaranĩriai mũtwĩre ũrĩa mwacira twĩ hamwe njĩtĩkĩrie ndĩmwĩte mũthenya wa Friday kũrĩa thainya mũkarũgama naniĩ igoti-inĩ ũgacoka igoti-inĩ Friday nĩguo tũgacoka nĩguo tũkamenya kana kesi ĩno nĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ gũthira unconditionally ũrĩa tũrahoete na mawakili maitũ tondũ hatirĩ charge sheet ĩrarehirwo igoti-inĩ rĩu tũkĩmenya kana makĩrĩkia nani magoka makĩmũgĩre na mũgagĩũka mwĩharĩirie na jacket nditũ na bucuri tondũ mũririkane gwagĩkorwo kũrĩ kwanja mũthenya ũcio ndokĩte igoti-inĩ gũkorwo njera gũkorora rĩ yes nĩho kĩrĩ gĩcumbaru kĩa white gĩkĩamba gĩkĩrũgama imũndũ cierĩ thutha ikĩnyihia ici icio ikĩndora ndiũĩ kana ndiũĩ nĩ atĩa ngiuga rĩu nĩ ndĩkĩrehire no bahati wakĩrĩ na kana ndakuĩte nginya mwana nĩgetha agĩkorwo nĩ ngũkĩmarwo makĩmenye niĩ ndiakwĩra niĩ haha nja thigari cioke ciarũgama inya thutha wa ngari yakwa ciĩna uniform ciaikara hau nĩ ndaikara ngari ndamenya aya mabangĩire ona ndaimĩra mwena ũyũ ka mwena ũyũ mandengerie ndĩrakwĩra niĩ ndaima ndakĩra barabara na hakinya Bay Street nĩnjĩrĩte haha haha reception-inĩ takĩrĩa ndona ona matikiuma na ũru ona ngwĩciarĩ matheka nĩ mona mũndũ no nĩ ũru atĩ andũ maraikara mena guoyo ũyũ bũrũri-inĩ wao. Anyway mathaa maitũ nĩ mathira thengi nĩ ũndũ wa kwenda baratha thengi nĩ ũndũ wa kwenda kameme reke tumagare tigwo na thayũ nĩ thaa inya na